Mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mwea na makĩria atumia arĩa mohete nda marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ũnyitanĩire na kambuni ya Safaricom M-Pesa Foundation kũrugũria tabarĩra ya waki wa ceceni ya atumia kũgĩra ciana thibitarĩ-inĩ wa Mũtithi. Agĩtongoria mĩhang'o ĩno, Gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ augĩte ũyũ nĩ mũbango wa thirikari yake wa gwĩkĩrĩra maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Walituuliza ni hospitali gani tungependa kusaidiwa, na kwa sababu level 5 for the benefit ya M-Pesa Foundation na Safaricom, sisi kama county tumejitolea sana kwa upande wa afya. Tumejenga hospitali mpya ultra modern, 5 floors, 350 bed capacity huko Kerugoya ambayo iko na HDU na ICU. Waigũrũ augĩte atumia matirĩthiaga thabarĩ ndaya nginya thibitarĩ-inĩ wa Kĩmbĩmbĩ gwetha ũtungata ũyũ, kuona ona thibitarĩ wa Mũtithi ũrĩ mũbango-inĩ wa kwambatĩrio gĩkĩro. Kuko na hospitali ya Kimbimbi ambayo iko kwa hii constituency, pia tumetoa level 3 to level 4, 100 and about 50 bed capacity, and it has a maternity and theaters. Mũrũgamĩrĩri wa M-Pesa Foundation Patricia Ithau akiuga thibitarĩ ũtanyĩtwo gũkorwo rĩkĩrĩire ihinda-inĩ rĩa mĩeri 9 yũkĩte. Akina mama waweze kuzaa na dignity, akina mama na watoto wakizaa wajue huyu mtoto nikizaa atakuwa mtoto akuna afya njema, ametunzwa vizuri, sababu kuna hospitali na hii county na hii nchi yetu inatusaidia na inatutunza kama wananchi, si ndio? Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ akĩgathĩrĩria tabarĩra ĩno ĩrĩa augĩte nĩ ĩkũguna mũingĩ na njĩra nene. Mwea East uliwapatia hospitali and they have a level 4 hospital. Sasa kutupatia hapa na Safaricom Foundation na M-Pesa Foundation, we are saying thank you. Na kama itaisha haraka, the better. Na harĩ ũteti wa bũrũri Waigũrũ akinyĩrĩirie ndegũtwara mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ mũng'ethanĩro agĩkinyĩria matĩna merĩ ma wathani wa President William Ruto. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.